Geithika mwiroreri witũ wa Njĩra Njigũ TV. Ũmũthĩ mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthenya Ngai atũkinyanĩria, mũthenya tũbatiĩ kwĩrahĩra. Ũmũthĩ kũrĩ kiumia kĩa mweri 6 December, nĩ wa gatano, nĩyo Friday. Nĩyo Friday. Thank you. Yeah. I'm on the line. 2024. Tukiuge atĩ tiga twĩrahĩre mũthenya ũyũ, tũcokie ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ, gũkorwo tũrĩ muoyo, nĩ kuga Ngai ndarĩkia ũndũ ũrĩa mwega ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Koguo twĩna gĩtũmi gĩa kwĩrahĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ reke tũhĩtũkĩre, tũrenda kumuramura magathĩti o ta ũrĩa tũrakĩanjirie. Tũrĩ episode 2 ya kĩ? Gũkorwo tũkĩmanengera mohoro kĩroko. O kĩroko. Ũrĩa maraingĩ o mũka tũkamanengera ũrĩa marĩ. Ĩni. Ũtananjia gũthiĩ harĩa ũthiaga wĩra. Na mũrĩme gũkumia. Biũ. Reke indo imwĩtĩkĩre moko. Nĩguo. Nice. Niĩ ũmũthĩ ndĩna ngathĩti ya The Standards. Ya mweri 6 wa gatano. Yeah. We yaku nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ ngagĩkorwo nyitĩte Daily Nation haha. No mweri icio 6 wa December nĩ mwaka wa 2024. Ĩni. Niĩ hakwa rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia. No Joshua wa Mũturi. Kanda yakwa ũrĩa kũ? Tetu. Ĩni. Tetu Nyĩrĩ. Hau nĩ nyenda nĩ twĩtĩagĩra bũrũri ũcio. Bũrũri wa ũkĩ na iria. Gaki Tetu wĩtagwo Gaki wa Mbũri. Ya. Na niĩ ngagĩtwo Mũnio wa Mwangi. Ndĩ wa Kiambu. Yani no mũnjĩte Duke from Kiambu. Okay. Ĩni. Nĩ ũkũgano. Kiambu. Eke ũtũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ngina ngĩkwĩre headlines iria ciĩ Daily Nation ũmũthĩ. Na ĩranjia na SHA deals ĩkauga Ruto fights back as queries mount. Gwatuĩka kwĩna kohoro karahithwo tondũ haha kũratuĩka President William Ruto yesterday maintained that counties were not forced to sign onto a multi-billion shillings medical equipment scheme, even as the identity of 7 companies contracted to supply the kits remains closely guarded secret between the State House, the Health Ministry, and few county officials. Nĩũraigua kũratuĩka tigũbocwo macocirwo no kena kaũndũ kahithanie thĩinĩ. Ĩni he kaũndũ gakoretwo gakĩhithwo mũno horo-inĩ ũyũ. Ndiũ kana andũ no kwenda marenda gũgĩtongia kana kĩ nĩguo gũgĩcenjio gũgĩũka SHA. Kaũndũ gaka nĩko ngathĩti ĩno ĩrarorera geka mbere. No ũhoro makĩria rĩ ndũrakĩoneka page ya ngathĩti ĩno ya kana na ya gatano. 4 and 5 macio nĩmo maroneka, nĩmo maronania haha. Nĩmo maratwĩtĩra Daily Nation ũmũthĩ. Okay. Yes. Na niĩ ngathĩti yakwa ya The Standards, the Kenya's bold newspaper. Nĩguo meitaga. Aya matirĩ itherũ. Page ya mbere kana headlines nĩ atĩ tough terms for 348 shut school. Mũnene wa CS wa gĩthomo Julius Migosi nyambĩrĩrie na gũkũti ũrĩa augĩte tũtanaingĩra kũmuramura thĩinĩ rĩu na kwenjera makĩria. Augĩte ko kũrĩ mũndũ wothe wonete tũtinahũthĩra, reke ona nyambe thomere handĩkĩtwo, if somebody feels that we have closed that section without following manual or unfairly, or where an inspector has not visited, the quickest thing to do is even to go to court and get it open. Daring you, my guy. Tachikana kidogo lakini itabidi mwelewe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũhoro ũcio wa gĩthomo rĩ wa macukuru marahingwo rĩ wĩ page-inĩ ya 4 ya ngathĩti ya The Standard. Ũhoro ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno haha nĩ ũhoro wa mũgomo wa mandagĩtarĩ aitũ. Unkept promises. Thirikari ĩno itũ ya gũtenga na gwĩka why doctors plan new strike again. No tũngĩmenya wega kũringana na ũrĩa kũrarĩ o rĩu mĩeri mĩnini ti mĩhĩtũku na nĩ April kũrarĩ na mũgomo ũmwe mũnene mũno. Ndwakĩnyitĩte thing'a ũguo no nĩ wahotomirie ũheani wa ũtungati wa
ũgima wa mwĩrĩ rĩu April thikũ 52 na rĩu nĩ kũronekana matigũthiĩ hanene maugĩte mweri 22 kũringana na statement ya December o mweri ũyũ tũrĩ o mwaka ũyũ tũrĩ ũtanarũga ũyũ mahota gũcoka bara. Yes. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo wa kũngenia mũno rĩ na ũrĩa tũgũkĩrĩkia naguo anga na kũrĩa mũico rĩ nĩ kabira ka Man U na Arsenal. Nĩ wakena mũno. Andũ nĩ atamwe mũrĩ ahutia andũ a Ngai. Andũ acio nĩ mahutio ira. Ndikwa kwĩyeheria. Mahutio. Uma na ngũri. Nyume nayo. Uma na ngũri. Nĩ mana itũ hĩndĩ ciothe. Nĩ marakĩhutirio. Marakĩhutirio reke mathi na mbere. Rĩu tũgagĩcoka tũkarũga rĩrĩ page namba 10. He ũhoro wa gucĩria maitho makwa. Ni Daily Nation makuga atĩrĩrĩ new plan by MPs to curb runaway road accidents. Wagĩtuĩka atĩrĩrĩ ati senators surprised to learn that some of the firms that build bus bodies are also involved in the inspection process. Nĩguo ũhoro ũcio. Yani ũgathondeka kĩndũ alafu niwe mwenyewe nĩ ũraki inspect. Nĩ ũrona? Nĩ ũragĩthondeka tondũ nona ta bathi ici kuaga andũ especially andũ a Thika Road makĩingĩra mabathi meho manene metagwo Kenya mpya andũ mangĩ magetwo lofa indo ta icio. Kĩamo kĩu gĩkoragwo gĩkĩrorio ũguo gĩgoka gĩkaigĩrĩrwo body na gĩkĩigagĩrwo ndiũĩ kambuni icio iratuĩka haha rĩ nĩcio cithondekaga na igacoka gũkorwo na nyabara igatuĩka nĩcio irarora ati mabathi maya nĩ maragĩkua wega mena ũkinyanĩru. Nĩ ũrona twagĩkorwo harĩa nĩ ũgaceti kĩgeranio na ũgacoka ũgathiĩ ũgagĩka. Rĩu nona kwanza he no kemakĩra tondũ ona ngeragia kuona atĩrĩrĩ bathi ta ici tũkoragwo nacio barabara-inĩ na andũ aingĩ matiũĩ nyamũ ĩyo no amenya ndĩkoragwo na connected to the chassis. Nona body ĩyo ndĩkoragwo connected handũ nĩ ta kĩndũ gĩũkĩte gĩkaigĩrĩrwo ũguo. Koguo rĩ na nĩ ũrĩnyonia na ĩmwe nĩ ndĩkuonia practically na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ona ingĩkosa accident ona kwĩyohete mũcibi nĩ ũkuona rĩmwe ona nĩ ũgũcomoka na gĩtĩ kĩu ũkona kana gĩtĩ gĩkamondwo nakĩo ndiakĩtwo ũndũ ũmwe nĩ indo ciũkĩte ikaigĩrĩrwo koguo itikoragwo ikinyanĩire wega. No wone ta rĩu he bathi ciho ikĩrutagwo iciokaga imported ũgerwo ĩno nĩ passenger bus na passenger bus yenyewe ĩkoragwo ĩthondeketwo ũndũ wĩho ona nĩ ĩragũ protect we wĩtawe. Nduonaga tũingĩraga bathi-inĩ ũkona gatĩ kaigana ũguo na mũrahihinya andũ aingĩ mũno. Bathi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ĩkue passengers gĩtiũheagwo gĩa kwĩika. Koguo kaũndũ gaka rĩ kagĩrĩirwo karorwo mũno gagĩikũrũka magũrũ-inĩ ma page of the same hau kĩanda hena kaũndũ kangĩ kandĩkĩtwo gagatuĩka atĩ alcohol producers reject new NEMA fees. NEMA nĩ aya agũkĩrora waste management negene maũndũ ta macio. Wagĩtuĩka atĩrĩrĩ ngũthomere ka excerpt ke haha. Alcohol manufacturers have opposed the imposition of steep fees by environmental watchdog through the Sustainable Waste Management Regulations 2024. The Alcoholic Beverages Association, ABAC, wants the National Assembly Committee delegating registration to revise the fees, which they say will translate to a 7% increase in the cost of production. Kũratuĩka atĩrĩrĩ maũndũ maya fees ĩyo ĩrakĩongererwo rĩ na maũndũ macio rĩ nĩ mekuongerera cost of production. Na cost of production andũ akinywaji makĩongererwo nona no kuongerereke gũthiĩ na mbere no ndĩciragia atĩrĩrĩ yongererwo makĩria nĩguo more illicit brews yũkaga. Thengio nĩho ngwendaga kuga nĩ ngwendete kwamba gũikia kamũhwa njuge atĩ andũ manyue cai teithio andũ a cai gĩtũtũkĩ handũ horu nĩguo no ndacoka ndarora ngwengi ndona the moment nyamũ icio ciambatia cost of production ya gũthondeka njohi iria rĩu njĩtĩkĩrie na iria cihetũkĩtio kũringana na watho nĩguo ndĩhakwĩra mũng'arĩ ũkũnyuo biũ
Munyamu ucio ungi more maitho ku na ndio ni murauga ati numbers of men nganyora ni rathi ikurukite arume mwathira gwathuka rimwe kwanyitana kidogo ona ti kidogo yo ni kwanyitana makiria ta njira mwena ucio waku na kiugo gathi atia mwena wakwa ni no ndeto ciake bururi uyu kuri undu wa gwikenera kwa utiri ta thaa ici ati turorete mambura matigitie thiku ni gutara turatara tukuinanga karimbo kari hau we haya so nie nguthi nginya riu page 2 ya gatheti yakwa ya The Standard. Yes, this is a national issue. Broken promises talk health crisis as doctor threaten strike. Madagitari mogota makuiga miro tawa miro thi yeah exactly so frustrated medics call for action over breach agreement and intern pays. KMPDU has issued a 21-day strike notice set for December 22 unless demand are met. Andu aya nie angaria mwisho ndaiguira ta meigithaniria na thirikari agwatuika ni macoka ni kwali etagwo return to work policy kasongo ye tukiuge ati ni gutenga ino thirikari gobe ni gutenga kila kindu ni gutenga riu nao ni makiuga makimera kumaririkania no ngeithi kidogo it's the reminder yes ago set maundu clear yes andu no kuiguanira na riu tondu twakiguanira ho na inyu riu ni mwatu wa modari riu ni gukunyitana hau ni gukunyitana uri mweriega yes riu ri aya na riu ni maramuririkania by the way aya ona reke nguthomere haha ati maundu maria matamitetwo ni tamaya payment of basic salary arrears kune kuga atia ni undu wa maituri haria mucii he mathire ma basic salary ni musara wa kawaida ona gutigitwo ona hatire agatie na allowance anga hau ona agatie agana allowance naki kwa ni basic salary tu na kwina arrears nigua tidehe niguo guo marauga ewe gina ni payment of interns as per court order. Yes, interns gwa tukite mariho na nwe thirikari igwika atia njoke ha thutha to one ino a breach intern doctors pay it was slashed by 70%. Hey jamii irakaritie madagitari 70%, you can imagine. That's bad. That's bad. It's very bad anyway. Ule kwalitoha kuni kunyitana piu ati kuga ni gukunyitana ni kunyitanu riu ni ndairie ku imagine mundu menyerete mushara wa pesha fulani niguo arabu ri mwa muchuhura fio tukumirira nako very bad na ithuothe tugikura tuga ndenda gutuika ndagitari ndenda gutuika ngau ndagitari ndireguire handu kuraugirwo atiriri ati he kahinda geguka mwana akwira renda gutuika ndagitari ukamwira tatuika muteti kana ugituike businessman aya magiuga ni god ona aya ni god no kugeria once ini either utuike no kugeria kana muteti ihoto cia mona gutire kindu maretia kingi matiratete maundu maingi niguo kuri kaundu kangi provision of medical insurance yani provision of medical insurance ndagitari matina medical insurance ani amuyoko twarora nako kasongo nitothiete mu exam room mugika uthie tuge wi cukuru mu exam room wigurekaga udagitari ukore akiyira ena mwakenya ungikathia ona ndagweta kaundu wa bata andu amanyitagwo na mamwakenya mekaga kothi ici nditu ndio macokaga gutumeci guku matigaga magathi akirio nio acio matucoka kumesa no riu aya twina uri aya niega magiro ni mariho mbeca ciao na maheo nginya medical insurance ici wega ta wega tukiuge atia kuri no engi payment of postgraduate school fees by the ndaigwete kaundu gaka kuriga the new funding model ni mongereirwo fithi na njira imwe ndungu muno ati undu ndungihota kwirihira kothi iyo kumika niguo tugike ithuothe catering ndiye mukurugira u inyuothe basi ndacio cia kuria cio no ri
haya ndina kiuga kitaringi ni njuru ti njuru ucio ni ti murugamo wa njira njiri ti murugamo wa njira ni mwa Jesu wa Masiri ndieranie nayo. Promotion of doctors by the kuri andu maikarite tuturwa-ini tu ni njui ndina murata wakwa ndagitari ugwitwo Michael. Geithika muno Michael ndagitari investor munene wa kuma kuria Nyeri Otetu wa Tetu Tetu ni kirutite wakubwa Tetu ina andu atungue na ti andu anene including you wewe mzito koguo marenda promotion mundu ndangigitura handu hamwe niguo ataringi kuria marokiraga thutha ukona mundu okambararukite uguo. Haya kuri ino nayo payment for postgraduate student any extra work days beyond 40 hours hau riu no twage kumenya makiria tondu tio marutaga wira mathaa maigana no de sure andu aya ti aguruki magitia maundu maya niguo bagitia maundu maya ri na kuri kaundu kangi nguiguite wauga nguiguite uhoro wa young doctors gukua as one coveted career turns sour kaundu kau ri ukaiguite nako tondu ndakona ngatheti-ini itu hau haha kuratuika atiriri hena kiria itagwo atia analysis kana research iroga atiriri in the last 2 months unaona in the last 2 months through suicide we have lost 7 doctors, 7 young doctors tondu nima mena stress kwina ma stress maingi muno kwaga mbeca na riu he umwe urangaziirwo juzi akwirire nyumba iyo na igithio ri gutiari ngina token nyumba iri araikara ni mudagitari ni akioete maruni maingi tondu no amenya mudagitari ni egukioya gugituike itha githoma kana kuria nja tondu ni agithomithirio bado ni arageria gucokia the society wakiona atiriri mena stress muno no horo ucio manio agirirwo ni urorwo na ihenya uria kungihotekeka riu ri arabu undu ungi bani nona handu ha gukirieti kihonia thaa ici coka riu ukaigua ntwaheo thiku cigana ona cia kumuni andu marakuire ati anga muthenya wa gu celebrate kuingwo maitho reke ngwire ndikuga ndikwaria muno ndikuga undu niguo no Ngai wa muthini ri ni amaririkane na ni aturirikane turi ithuothe tondu ni kuru ni kuru kwa hiuha muno niwe ri ngatheti yaku tuigwe reke tukihitukagira ha ngatheti-ini ri oro-ini wa national news ni he kindu gikwangaziirwo we are 16 days of activism against gender based violence na riu ngakienda kuhitukira haraka Narok riu he kindu gitagwo gender equality elders and Moran lead the fight against harmful practices that have held back the women folk. Nona especially aya elders and Morans acio ni kurari na kindu kiritu muno gitagwo mutumia he maundu atangika tariu especially in the Morans dari horo wa the Morans tondu ona aya ni ogwetika ngina itagwo atia circumcision of women ni kagwo in the Morans riu ni marokira uthia against it marugeo ni one of the gender based violence na kuhura atumia ti wega riu ni maranyitana hamwe tondu ta haha roasted goat sacred site and Narok elders mission to protect girls right nona ni kaundu kega muno kau ni kaundu kamwe kangenia ngihitukira uguo ni ndona ni kangenia karoneka page ya 12 ya Daily Nation na hena ka excerpt kandikitwo hau ni mundu uretwo Musa Sayo these are words and I quote girls education has come to change the community. Our women are now engaging in business and farming which was unheard of before. As men, we are now involving women in decision making at home. These are words of Musa Sayo. Ni kaundu kega ni kaundu kamwe ga kwirahira na gukena reke ngwira gutiri kindu kega ta kwemba mutumia niguo
rimwe nituthiaga tukahitia tukiambia kuga atiriri maembawo muno anga ni magwikarira kengwira ko kuri mundu nginya uri tha niguo ni mutumia mundurume kiria ya kuruma tuyo na una goka kwesaba niguo na Ngai agatigwa ario giti-ini ndirakwira ona tha icio nageria ni hinya uri eruo na mumwanyu ena mbeca niguo yao menye kuria mugucokanĩria kana atia mundurume kuri maundu ni ukugathirwo ni ukuthii ugikaga uria niguo. So I think that is something tubatie rĩu gukenerera ati ni tumite maundu-ini mau mahituke ni mahinda maundu ndio na ngumeta atia no hau rwana no gucokerio ngatho ni community icio ira embrace ni thirikari ndukarehe thirikari haha aca hati maundu ma thirikari iyo ni community yanyitana na nikio njiraga o mundu wothe rimwe haria wikarite ni wiyuragia atiriri niki ningika niona ona hindi iria wi bara-ini ukiugaga kiki mundu ati wona we warikia na mai gacuba gaku gakarekia thi ti wega rimwe ukaroraga ugagikuo kuga atiriri kare ugoka kurogota takataka icio yani ni ukarora haria we uri tha icio uguo haha ngucokeria community ino ya the Morans ngatho kuria Narok ni mareka kaundu kega. Nice. Riu haha nani riu tukuingira magoti-ini maitu ngatheti itu ya The Standard page 3 ifocusite na maundu ma magoti magoti-ini twambire haha ria mbere long walk to freedom for a father wrongly convicted of defilement. When we talk about the defilement we joke about it and every time tukirana ni miaka 35 neria winayo gathuri muthuri uri haha ri arohetwo etwo Daniel Wanyeki. He was jailed in 2007. Ni tene. Back then I was in Kedige. Ni tene. No ni tene. 27. 27 ni tene gathuri. For allegedly defiling his 2 daughters. Wow. But in 2020, imagine what? One daughter, now an adult. I think she is now 24 or something. Told the court that it was a frame up. Oh my God. Itago kiria manhunt. Itago atia? It was witch hunt. Itago witch hunt. Ungigwa undu ucio ati wekirwo kindu tiwe weka andu magoka against you gwika ati itago witch hunt. It's a witch hunt. Na riu we ingititirithia hau we rimwe kindu kimakagia na magoti maya maitu rimwe evidence iria mokaga nayo ri ikoragwo very shallow na yothe ngakirora tondu unginyitwo thaa ciothe ona he rimwe gutuikaga he aria mohagwo just because no wakipinwo to the scene wagituika nionekire ukaigua gutire any sign of uria gwathire no sign of penetration na kino ni ukuohwo. Defilement by the any case imwe ikoragwo cidito muno na ninjiraga andu guo tondu rimwe he muthuri murata urehaga show iho ya kurehe andu aria menjera na ingi athuri aria meku ni defilement ungithikiriria case imwe ri na ringi ona kuri mundu ira kunjuria kiuria kiorimu ati andu aria othe makomohetwo na defilement makoragwo ari kuigirirwo ego riu ndukaigwa ria ugite kire uguo ndamenya ningi kiu ni giko kiuru no na riu teno ino ni case different na tuiguite nyingi by the way ta ici ati anga muciari ta riu ino ri eke nguthomere handu nguthomete haha kiandere uigue maundu ma kugegania oi muthuri mundurume akaumirira ku Ngai mwega nduturirikane tondu tiatona turi haraihu na kuingirana riu na maundu ta maya okay exactly ni weno tutigane nayo tondu riri ni athii gwikora no ngingira page kiria ni ndeto ciina kihariu ni cia ndukania nginya mundu no imagine riu gwikora situation imwe ta ici na Ngai ndakanareke kiria page 3 ri ya gatheti ino itu ri uhoro ucio wina kiaha hau tuthie mwena ungi wa igoti
police woman found guilty of shooting her husband to death. Ucio ni horo ria turahitukiria ira kanyo. Ucio ni uria turagwetete ira. Ni mahitia. Ni ona okay. Koguo igoti ni ria muone guilty. Justice Ruben Nyakundi found Lillian Biwott guilty of the October 14, 2023 murder of her husband of 10 years, Victor Kipchumba. The judge, although the couple, the judge said, although the couple had long-running domestic challenge, there were no compelling reason for Biwott to open fire on her. Yes. What is the reason? You're not reason enough. You're not reason enough. Unless ni self defense ile. How ni kido can be argued in court no, unless ni self defense dionaga any other reason why you should open fire or kill another human being. Ni oru turia magoti-ini igoti nirituire ati thirikari irehe muthuri uri haha uguo shilingi 1.2 billion nirehe for 41 acre property. The High Court has ordered the government to compensate Mombasa businessman Karim Mohammed Hassan Ali with 1.2 billion Kenya shillings for his land. This is in relation to 41 acres of land compulsory acquired for construction of Mombasa Southern Bypass and Kipevu Terminal Link Road. Rehaithire ni marihe na tondu reke ngwire mbeca icio na ukiona magiuka gwitio thaa ici ni ciatengetwo na ni ari arihwo no uria wakinengerirwo akiona atiriri it's not important to pay no matikirihe marihe na damages icio which is very nice. Thirikari ni irihe mbeca icio riu Ken hani kwa magikuithitie murigo ucio ni maukue tondu Hassan Ali asuire Kenya National Highways Authority KENHA and the National Land Commission for delayed compensation and violation of his property rights. Mundu ni agitirwo riu indo ciake riu ona ni mukumotivate andu anini ta ithuĩ gwetha indo niguo twamenya magoti mari mwena witu tungikena tondu ndirakwira makesi ma land grabbing ki maundu ta maya niguo ni maingi muno no riu ucio horo ni ukinyirwo hau koguo gagi flip page mwena uyu ungi ngona umuthi kwina graduation kundu MKU Mount Kenya University nimegukona graduation umuthi is a 26th graduation na nirakorwo over 7,000 students are set to graduate today. That's good. Congratulations to all othe maragithie kuria ku graduate MKU. We are very happy for you. Welcome to life. Mwana kuhana welcome to life. Wamera wega muno baby. Karibuni sana mu graduate. Ando matumahe akari arite kau ona ndirakenirio ni mwanake umwe urarutire ka video akiuga riri struggle ĩrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra arĩ cukuru yothe kĩkĩ alafu thutha mĩaka ĩyo na mũgoka mũgakombora mbathi kĩ mũkagũra mathuti na kĩ kwĩna makũra inamĩte na kĩ inamĩte ameinama mũgoka mũga celebrate mũthenya ũcio mũgacoka agatigwo rĩu ningĩ na struggle ya gũthiĩ na maratathi kĩ agĩathaga to by the way ũngĩrora graduation nyingĩ ũrĩa ũkoragwo yũkĩte ũkĩonaga no nĩ sure bet rĩu acio nĩ mũkuru wa thĩna nĩ mauringa no ndio tutikumuhoera ati mugo struggle kana ki maundu maguthe maingiranite wega thirikari ino ni maundu makwagira niguo tukona mwihoko na twirigire maundu mega. Now in my page tuko now in page 6 another national interest thing. Development hit in 10 counties as governors focus on paying salary. Egwire gutire besha. The counties could only manage to absorb a partly 3% of their development vote. Nairobi, Uasin Gishu and Kisii among the 10 counties has spent nothing on development. Wow. Na andu aya tuka majaji hashi lego kiwa kinya 2027 wikite atia na wikite atia niguo besha gutire mayanga igathuri niguo ona horo ucio niguo onete haha tondu chairman wa council of governors
niwe tawatia Ahmed Abdullahi naruga atiriri we cannot spend what we don't have. Thank you. No ri wona undu ungi control of budget nake ni augite atiriri the control of budget Margaret Nyakango yeah has flagged county governments for their low expenditure on development budgets in her latest report. Onanie ri wega nawe ndwakiuga wauga muthuri ucio gwitwa atia gwitwa Abdullahi auga tutingihũthĩra kindu tutari onanie ri Ahmed Abdullahi eni. Yes. So this has represented a decline from the 4% absorption rate released during a similar period in 2023-2024 financial year. Yego. Na nguria atiriri hari ithuĩ turambĩte kũra hari siasa kido no ti kũra mũno. Finance bill twamĩrega ri nĩ yacokire ĩkĩhĩtũka ndahĩtũkire na turakĩhũthĩra kĩrĩa kĩrĩkũ no nĩ gwatuĩkĩte mode ya tene but is subject to confirmation. No nĩ gwatuĩkaga ndũiguaga since tũgatuĩkaga no ĩcokio riko gũtuĩke ĩrorwo ĩrivĩzĩtwo maũndũ ta macio ũrona koguo rĩ ĩno nĩ yambire kũregwo tũkiuga ithiĩ na mbere na ĩrĩa yarĩ ho mbere. Haya ũndũ ũngĩ tuongerere hau harĩa makaunti the counties so there is the national government kana and the county government. Yes. So the devolved region owes suppliers 168.62 billion. Oh my God. In pending bills. He kũritũ kwĩna suppliers he mũndũ amedeliver nĩ aderivĩte nĩ arĩa thirikari no ĩrĩrĩha no rĩu bado reke ngwĩre reke andũ makĩage kũgĩa na mamento issue na kĩ tondũ rĩrĩ maya Ngai wamenya nĩ karũni woire handũ andũ nĩ matahirwo ũgathũka mũno na nĩ kũritũ ũgathurianga ũgũikara o gũkũ we ũrathiĩ ũguo ta gũkwagĩra gũkanyitana. Anyway nĩ tũkiuge atĩa tũgagĩthiĩ na mbere thiĩ na mbere kana nĩ ũgũthiĩ na mbere mwena ũcio waku. Okay kũrĩ kaũndũ kangĩ we will enforce order rĩu twĩ page ya 7 we will enforce order to remove all rĩtwa nĩ rĩrĩkũ asbestos mũthũngũ. Yes exactly roofing says Duale. Kaũndũ kau nĩ gagwĩkwo rĩ the materials those materials used in roofing and other building uses have been limited to many types of cancers. Nĩ iratuĩka nĩ irarehe mĩrimũ ya cancer ya mĩthemba tofauti. So the cabinet secretary wa environment etagwo atĩa environment mũthomire hau etagwo Aden Duale nĩ augĩte he said the government institution lead in asbestos ninyo moko asbestos etha mũtirendithie kau roofing in the country koguo nyamũ icio rĩu ndi ũrĩa magũgĩka ũrĩa haya nĩgetha marũnge no korwo nĩ ũhoro mwĩkĩre mũkonde rĩ tũkĩregane naguo nĩkĩ nĩma rĩu rĩ ndikana kuu no arĩkia rĩu rĩ ena ũndũ wanyita maitho makwa haha twĩ magazine ĩyo ĩtagwo DN2 ye haha ũguo Daily Nation atĩ ĩtagwo DN2 nĩ Daily Nation angayũkaga Friday rĩu rĩ hena ũhoro wanyita maitho makwa haha twĩre taigue haya Laikipia sexual harassment scandal exposes deep-rooted exploitation in the job market. Gakiuga nguthomere excerpt ĩno mwĩroreri tondũ ũhũ nĩ ũhoro ũmwe ũratũmakia mũno. Chapter 6 of the Constitution of Kenya requires holders. Twajia kwaria ũhoro wa chapter 6 kwanza nĩ ĩrĩa yaragia ũhoro wa leadership and integrity. Unaona? Okay. So tukoga chapter 6 of the Constitution requires holder of public office to behave in a manner that demonstrates respect for people, brings honor and nation and honor to the nation and dignity to the office and promotes public confidence. Unaona? It appears that some members of the Laikipia County Revenue Board are illiterate and have not
read and understood the cited provision or considered themselves above the law. Going by media reports, they demanded sexual favors from candidates seeking 250 vacancies. Wakigwa atiriri haha hena Laikipia na nĩ marakorwo magĩtia sexual favors from the applicants nĩguo heo handũ theria hau haha hena Laikipia na magakorwo magĩtia sexual favors Laikipia it's Laikipia County na nĩ kũragĩtuĩka atiriri county ati skia, it appears that some members of Laikipia County Revenue Board okay. Iyo ni Revenue Board wagituika Revenue Board kiria mareka ni atiriri ni maretia in exchange riu wagioka gaki apply wira no in exchange ukerwa atiriri no nginya wikare haria ugike uria ukineane niguo uheo wira, especially ino ndirona tera kora muno women ukaririkanaga story karia gari kuria Finlays ndio kana uririkane ndikaririkane muno kairwo nginya nikira ni BBC karogano gathire muno na cost andu amwe kutunywo mawira mao niguo uhoro wari wa kieha na wathithi tondu amwe ni aciari itu amwe ni sisters yes auntie aitu yes ni andu aitu koguo ni mahitia muno, especially mundu wothe ura hold office ni mahitia muno gukorwo ugistoop to that level ya overlook qualifications ya mundu ugatuika ati we urendo sexual favors niguo korwo ukimunengera wira ucio ni uru muno, and this goes even to campuses ukaigwa resort na ke niona andu mahanika by them muno fio ona ndina aratainge muno akwira gogo no ri ndingikigweta ritwa ni ndienda kurucia rata ti mundu uri magiro rata ungiona tu kanitie iguru ri menya ni wananga kiria ni wathukia fio maundu mau ni mabatie kurorwo na alafu arume hau naho ni twikunye ati to nginya tukinyanie hau korwo wi professional ungikorwo ni ukwalified wira ucio neo nengerwo wira tutige gutinda tukiroranga kianga alafu ona iretu nao tumateithie hau niguo korwo wi mundu wa murugamo niguo nona uria ugwikua ndiakwira nji muno nona uria muiretu agwikua uguo ni gukumukua niguo erehe ari wari uguo agwikora riu mwena ucio niguo angioka riu ni maratathi make maramutetera ki uthi andu mukurangana na gutire maundu ma favors out of that Kasongo no ungikorwo hau no rari Laikipia ongia ikutoke twire matangathe matangathe ni tukumageithia ungitwandikira hau next time ni tukamagweta twikire research itu anyway ni akamagweta ni ndio ndi kwa Kasongo Kilifi Free Trade Zone Project will create 50,000 jobs. No, ugo. Igakorwo ni must go. Says President. Kasongo umuri bangai. Ngori atiriri gathuri. Muthenya. Ikumaide ndaiguire. Mawira maya ri. Ni mawira maya. Akoragwo ku. Thuri o witu ri ngirora guku uguo atukire mitandaoni ni ni sawa tugutengaga tutie turatenga Kilifi Free Trade Zone Project will create 50,000 jobs, says President Kasongo wata mundu ni Mr. Kutenga riu ngari gwatirire gathuri niĩ ndindaigua mundu umwe na kone yo njira hau comment section ini mawira maya mothe meranagirwo mekaga uria mundu wanathie either ni EPZ icio ciiragwo TZZ icio icio oria macietaga we wana qualify we wanaingirania na mawira maya tondu yo kuri kahinda kariho ndaikarona ni jobless muno atiga ni undu ndohigira na njira nyingi ngimenya guikarania na andu na ngimenya andu ni oitu ingietagirira promises ici cia Kasongo ri
ngacokire gicagi tene tondu ati ngiri 50 ngoria atiriri na kiuria kiria ndireyuria kiongo ati reke thome kanyamu kari haha. So yesterday president that announced that Ministry of Industry, Trade and Investment, iria yari under Moses Kuria riria araunchaga anga ni a breaking ground iko had gazetted the 2000 acre as special economic zone higher in preparation for the assembly of industries in 2025. Hey, andu ngiri 50 ndiagire gwiciria andu ngiri 50 nikio rona ngitukanirwo ngiri 50 we ni maingi ha andu ngiri 50 taru mucemanio twari naguo wari na andu ngiri 5 twaihuritie haria twathiete andu ngiri 50 ni andu taigana we andu ngiri 50 ni ungioya kiaro gia Kasarani ucoke wongerere yani andu ngiri 14 ngiri 14 mangikorwo riu maihurite hau koguo andu ngiri 50 we ni andu kumahe wira na kuri angi mera tu atia ngiri aria matwaragwo Germany mari andu aigana ngiri magana meri ma 50 kana ino ya Germany yari ino ya juzi ino kuratuikaga ngina by the kwina hidden costs nayo kuri andu maratengagwo mathie ku andu maratengagwo na kuronekana kwanza rari mubango muru muno meragwo nimakinya haria ugakorwo hena tu hidden cost na nguria atiriri no ntuguthie uhoro-ini ucio kwendaga kumenyeka nginya aria na guku Uasin Gishu ni macokeirio mbeca cia no riu ni ndaririkana uhoro ucio kwanza ni wa John Iro ni wa John Iro muthi yes ciumburane ni ciumburane yes no mbeca ciene muri wa thithine yene no arika ati ndari na kiria ni thimu ni cai uretirwo ina mbere sawa riu ri tumako so 700 numbers of investors who are attending Kilifi 3 days international investment conference. The county is showcasing its strength and kiria nimakiingirira na hau kiria Vipingo ndaigua ritwa riu ndarigua mbuke-ini kuria Vipingo Ridge sijui kiriria muthuri uyu urarutirwo marainukirie na ritwa ni ona tondu amwita former current kariu Kindiki ni aria muthuri ucio ni athia kariganirwo Kindiki ndiye atuika wa ku embrace no kahora gathuri tukiuge atia haya uhoro uria ungi wi ngatheti-ini yo hau uguo uratwarana na maundu mau matuturwo anake na gutengana ki riu Isaac Hassan uria wari kuria kwa ABC hindi ya githurano kiria kia riu thaa ici niwe utakite over as the IPOA chairperson IPOA iriugaminire ritwa Independent Policing Oversight Authority na reke ngwire guthoma ri information you know is power information is power ndona kanyi witu ri ndona kanyi witu Jagua nake ri commission-ini haha ekiritwo administrative justice yonire wira erega guka njorua ya kothi akiuga atiriri no metereire mataito maria maheagwo ma chief shetagwo atia kuri nyamu Kasongo arehete uguo guku cia gutukania andu Kasongo no amaeni Kasongo kakarania huni everyday he lies no riu ri ahenanagia muno andu acio akakarani matiagaga njira cia gusurvive nimagithii na mbere uria kuria tukaumirira haya no ndwara ngatheti-ini yaku tondu nie yakwa riu kuma hau page iyo no matura-ini na nyuki uria wikaire Mombatha Nairobi na Murang'a reke ngwete hanini ta na nyuki ri kuratuika library to empower learners na nyuki has welcomed its first public library a 200 seat facility located at Majengo Inform great ugithie kuguo na nitwako nitwari na library ri great that's good by the way that's a milestone people information is power again na construct to ni riri tumahe kiria yo kama tikireheire airtime AMG Foundation under its
Empower Future Lives initiative. It's a very good initiative. We can say that no tuge ka initiative ta kaure ungiona andu makinya handu ni makirwo library na kiri ni thi hau muthome andu ananyuki tondu ona kweheria tunafukuza umaskini na nini na ujinga kwa sababu kwanza for 2027 no ndimere uguo muno hau mtoe umaskini na ujinga ona nicio ciarũagĩrĩrwo wĩyathi. Yes, haria kuma kĩanjĩrĩria niguo mũrimũ ũrimũ na thĩna nokia niguo thĩna koguo hau tũrore Mombasa now. KPA helps vulnerable suppliers. So the Kenya Ports Authority spent 5.5 billion in supplies budget on vulnerable groups in its new drive to achieve affirmative action in the last financial year. Uguri atiriri divert hanini affirmative action ino ikoragwo iri ndu no nginya wathie ni jaga anga affirmative kururagio handu affirmative action nita kugoma nita kururungana muhote nita push to ni jo industrial action kana eni yo ni mugomo twira hau comment-ini guku tudirana andu athomu andu mohigireire andu thomde twira hau comment-ini comment hau twira affirmative action ni kuga atia. So Nairobi the quality coffee drives auction. So 15 coffee buyers purchased that amount of bag is so big to be read and that one okay. So hiyo utaipata hapo page 8 na ya Murang'a farmers get fertilizer cashback. Tithi mwanoge kathuri kagwire hey wariganirwo na ndukanariganirwo undu uria mahitia maria manene ugeka thino ni kuriganirwo ni waririkana thutha mugomo wa Gen Z na kenda maundu maria macokire gubuatirira ati kuri andu mangirahira maundu mekite thikũ igana rĩmwe kuma harĩa maingĩrĩire wabici-inĩ no muge mekĩte no Energy CS says he had initiated several projects since he took office in August. The ODM politician faced criticism over his defense of the Adani deal with Kentraco. Wow. Rũgano rũu gutetera Kasongo nayo ni nguru ni huru okire kwa maitia manene gutetera wiikie nguri-ini mundu uyu agateterwo ni ambunge ati makauga yes ikaumana kauga no togo ni no aya ni oru haya riri ringi mundu uyu ta Adanyi no yo wirega kuga atiri Adani ndiru ni njega ni hore ndamiguithirie Kasongo ni ndamiguithirie niguo thutha inegene ringi muno ria Kenya na ki na andu acio ndi kurora muno na andu acio thutha wa kunyitwo na kiria koguo ni tingiona undu wa kwirahira andu aya mo othe either ni Azimio either ni Kenya Kwanza Kenya Kwisha othe mariragira interest ciao niguo na ni ndioi uguo by the way ndioi mundu ta uyu no arugame mundu ta Joho no a support thirikari uria ma kwanza tiga ngeragia guciria uhoro ucio ngagia na mshike ndo tigane naguo tondu ahota kwa uri andu aria agacuku ni uhoro wa kurakaria ni urakaragia mundu no ti uhoro mwega ona hanini nice riu ndwara na mutaratara ni gugutwara tondu njukite uguo njukite ni no ngutware today in history ngikuririkania umuthi kwi Dithemba mweri 6 riu hindi no muthenya ta uyu no kwari mwaka-ini wa 1995 1995 opposition MPs demand that Kenya act against Nigeria for executing human rights activist Ken Saro Wima. Bishake ni kionanitio hau. They said Kenya's envoy in Lagos should be recalled since the country was morally
bound to international opinion against the military regime of General Sani Abacha for executing Sarah Wima and other activists. They said other nations had recalled their envoys from Lagos, but Kenya had not. Ugenya MP James Orengo, Ford Kenya, said President Daniel Moi was senior statesman on the continent and had even visited Nigeria to plead for the convicted men. Anyway, muthenya ta ũmũthĩ nĩ gwagĩtuĩka nĩ gwekirwo he activist wakĩũragirwo etagwo Ken Saro Wima. Na nĩ kwarehire mshike government-inĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Lagos nĩ mahĩtirie mũno nĩ gwĩka mahĩtia macio. Arĩ Mũkenya na rĩu tiguo tũrakĩmũririkana mũthenya ũmũthĩ. Yes. Andũ ta acio nĩ mabatiĩ kũririkana, nĩ mariganagĩra. Ona ndĩciragia rĩmwe rĩrĩ nĩ tũrĩka feature ya gũthiĩ gwethana na andũ rĩrĩ, andũ aya marĩ prominent kwao kũrĩa matigire rĩ, ngumo nĩ igana mwene. Nĩma, kĩũria kĩega. Ngumo nĩ igana mwene. Ngumo nĩ igana mwene hihi. Nĩ tugaga ũũ wa Waciuri, andũ acio othe rĩ, nĩguo General Itote akĩra thutha ũcio rĩ, maica ma andũ acio nĩ makenagĩrĩra wĩyathi ũrĩa maithe mao marũĩrĩire. Nĩma, that's a good one. That's a good one. Nĩ hivi karibuni tũkwenda wĩra mũreciria atĩ areciria rĩu comment nĩguo ĩni tondũ na ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ nĩigua nĩ njĩra njigue tũmũiguaga ũrĩa mwatwĩra nĩguo. Wega ta wega. So another kaũndũ kangĩ karathiĩ haha kega, Inspector General wa borithi Ngarana Douglas Kanja nĩ augĩte atĩ ũgitĩri ihinda rĩrĩ rĩa msimu wa Christmas wa mambura ma thigũkũ ya Christmas nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene, koguo mũndũ ndabatiĩ kũgĩa na wagagu ene. Special police unit to be deployed to boost security ahead of festive season. Yes. The deployment was informed by the expected heightened activities. All police officers who are leave were recalled to resume duty with immediate effect. Yes. Kau kaofu karaninwo rĩmwe mũcoke wĩra na ihenya. The undercover officers and specialized units will be deployed to assist regular police to intensify patrols during festive. Inspector General of Police Douglas Kanja has said. Yes. Ũcio nĩ ũhoro mwega. Reke tũrĩe mathi thigũkũ ĩno na tũhorete ũgitĩri tũkũguo marauga nĩguo. By the way kuga nakuo nĩ kugagwo no rĩu gwagĩcoka ground rĩ, ground nĩ different, tũtingĩ trust mũno ũrĩa marauga. Yes. Ũndũ ũngĩ nwanga mwena waku? Nĩ mwena wakwa na ingĩhota tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩirie. Ngũrora gatuni ka ũmũthĩ tũgakĩona harĩa ngĩrorera ni gaka karĩa gakĩ Daily Nation nĩ atĩrĩrĩ, nĩtũrona kandĩkĩtwo IEBC Circus. Hena circus hau na nĩ mũtwĩragwo atĩrĩrĩ, by the way essay ni ugaga atĩ if you elect a clown be ready for the circus. Rĩu gũkũ kwĩna circus ya IEBC, tũgakĩona Mr Must Go harĩa na ngũru ĩmwe mĩroretie mwena ũyũ. Harĩa hena mũndũ ũgwĩtwo Baba, niĩ ngĩrora ndĩrona ũguo anyitĩte ĩrĩa ĩngĩ arorete na kũrĩa agĩthaka mũbira, na he mũndũ wĩ thĩ haha arahanĩra Mr Ma-DVD thĩ. Ũgakĩona gabica kau rĩ, mũndũ ararora interest ciake. Yes, ũguo nĩguo gũgĩikaire. Ngathĩti ĩyo ngoka ndĩmĩtirihĩte ũguo, ngaigua ndĩ mũkenu mũno. Gakĩra andũ macio nĩ mamwe na marĩa maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation ũmũthĩ. Mũingĩre harĩa mũrore tondũ tugaga information is power, na nĩ wega mũno andũ mathiĩ na mbere na kũgĩa na information ĩno. Yes. Na Wanjeri tigana ĩyo nĩ aritũ hai nĩ thimũ kwenjera. So na niĩ nyingĩ gatuni ka ũmũthĩ, gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ka ngathĩti ya The Standard. Yes. Karonania kĩama gitũ
ndigite gitu inyo mwokerire tene ndiari umwe wao ndari wa kuria kungi no riu ri nikiheo taimu gikirute wira ndio mathurire 2027 icio ID haya tariu haha we will not ngatheti iyo ronania mundu nyitite thani kirete nguo cia chef no kai kiama nikiria gitu no chef mkubwa yandikitwo ritwa executive kiama kigayaga kiria guku igina idathi rarego niki kana idathi anyitite resources ciatia uguo na guoko yagacimara agacoka hakandikwo atiriri we will not interfere with other independent institutions. Oh my god, that's a joke. Kaguire hau ikari haha uguo no ute karaita kaitete ute haha uguo ngingo-ini ri ndikakandikitwo DDPP tondu DDPP ri njui ri ko ndirahitia ri no emwe area the demand driven planner professional iyo gwiciria mara ni a prosecution over taxation system is unfair okay ayo ni tofauti gatheti igaikorwo ina uhoro murikiru ungirora katuni kau na nĩ katuni tukatuni tutu tukona na message message ĩngĩ ndikuru muno ndikiru na ndirenda gũtuĩka personal muno ri iyo ni reke mundu etaurire uriona iyo ningi hau niwenda mundu agakorwo akirora akamenya kiriona akiuge ni atia riu mundu ndarigwo nake uria arageria kuga ni riri ni airi noti eno our taxation system is unfair to women it is time to rethink it. I think kiria arageria kuga ri no menya ni hakona difference ndikumenya ni kiarenda kuga muno nguthomera nigetha tugerie gutaurira mwiroreri witu. The taxation framework in Kenya, while seemingly neutral on the surface, affects men and women differently, often placing a disproportional burden on women, especially those in low income and informal sectors. No gerie kunyita no gerie kunyita otutathiite muno ri we ni no jitikanie nake yes tondu nginya VAT maundu maria no mutuhuthagira kuri indo mahuthagira nyingi tutahuthagira yes iguo goda hau muno hau muno tutiga challenge ni uri mwa ngi ugi challenge kindu ta kiu ni kurehaga stofahamu na tinjaga muno horo ciongi tuthie turorete wauga nduri no ndungi we ndona ni ndire na maundu maingi ndire na maundu maingi ngiongerera ni ngwira mundu athie ngatheti-ini arore sawa yes ona nie ri undu uria ukikirikiriria naguo ri ni uhoro wa maseneta no wa maseneta kama MP niguo ndirethana naguo kuri ko uhoro nguonete handu niki marenda ningi to njigua kwanza andu ta MP magwetwo ngarakara muno tubatie kurakara mwikirire tene thinacara kwanza o tene o rucini ta o rucini tukaga kumahe mohoro twari o toguo kwari mithenya ta ĩrĩa ĩngĩ wakire mithenya ĩrĩa ĩngĩ mugituĩka andu a gũkĩra getha mutuherithie mutuinukie ndigwa kwanza mara tugira kwa mwana sport so gũkũ kwa sports murakihurirwo ni ndire na news icio haha how kona Kings Arsenal ngathiti ino ndina ngazia news icio koguo ndingihota gukorwo ngiciona thomera haha tondu ndunginyita kenguanie riu ona ona maitho ni mo thina ndunginyita hau no murakandirwo ichi second half goal from Timber and the other ones from Saliba inflicted Amorim's first Red Devils defeat. Yes. Amorim niwe coach mweru. Kuma mwaigata Ten Hag. Yeah, Ten Hag. Ruka interim gagikiingira, interim gagikiingira gikionania ni aruta wira mwega. Amorim aragicoka is Portuguese. Akuma kuria bũrũri wa Portugal. Okay. Yeah.
aciarirwo 1985 if I'm not wrong. Ti mũru mũno no rĩu first defeat kwanza nĩ Arsenal rĩ ĩgakorwo ũndũ ũrarehire hisia tofauti result icio ũrĩa irarĩkĩrĩirie cia mĩbira ĩrĩa ĩrarĩ kuo Wednesday. Arsenal ĩrahũra Man U 2-0 nĩguo. Man City ĩrahũra Nottingham 3-0 nĩguo. Everton ĩrahũra Wolves 4-0. Newcastle ĩrahũra Liverpool marathiĩ draw 3-3. Aston Villa kũrĩ Brentford 3-1. Southampton na Chelsea ĩramahũra kĩndũ ĩtaramaiguĩra tha tondũ maraingĩrĩte na ngamu kĩharo 5-1. It is very bad anyway. It is very bad. Nĩ amatongoretie by the harĩ table ya result cia mũbira wa English Premier League. English Premier League harĩ igũrũ rĩ ngwĩciria nĩ tũĩ na Liverpool no ndĩrenda nĩngĩakorwo ngĩgũkonfirmĩra wega tondũ haya kengwĩre njĩra nĩgetha tũtigatige andũ aya me hanging ona niĩ ndĩ oho. Yes. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ harĩ igũrũ biũ twĩ na Liverpool toguo gũkwĩrĩte makĩrĩ na 35 points wagĩcoka nĩ Chelsea na 28 points wagĩbuatwo nĩ Arsenal na 28 points onayo. Rĩu ndiũĩ kana nĩ tũgũthiĩ na mbere. Man City nĩyo ĩgĩbuatĩte hau bado Man City mena namba cigana? Mena namba 4. Mena namba 4. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ ici no point game played ciothe andũ arĩa mathakĩte mĩbira 14 thaa ici mĩbira no mĩingĩ ĩtigarĩte no Manchester United nĩĩrakĩranga kũrĩa behind twĩtaga the United. Mamenya United tubuatanĩte atatũ the United hena Newcastle United hena Manchester United na West Ham United. We are the United family twĩ harĩa ũguo kuma namba 11 tubuatanĩte nginya namba 13 na ngũri ũguo gũtuĩkaga andũ a Man U nĩ Kiburi FC nĩguo kaũndũ ta kau ndũngĩmatetera. No menya ithuĩ ningĩ nĩ tũkoragwo we know our worth koguo ona gatimu kau karatũhũrire rĩ no menya ithuĩ tũrathakaga mũbira wa magũrũ maroka gũthaka wa mĩtwe ona wathoma uga atĩ Corner Kings marabungaga mĩbira yao na mĩtwe no soka tũthakaga mĩbira ya magũrũ mũkũganwo. Koguo rĩ nĩtwamwĩra nĩ mũragĩcindire gĩkeno kĩnene mũno kũrĩ inyuĩ nĩ kũhũra team kubwa. Next time same place same game. I think ũngĩkorwo ũtarĩ na ũndũ ũngĩ rĩ ũngĩkĩra mwĩroreri rĩ ndĩrona ta tũngĩhingĩra show. Niĩ nguona ta tũgũtiriha ndakena mũno gũkorwo tũgĩchambua magathĩti ma nawe twakĩra mwĩroreri athiĩ na mbere na gũikara na ithuĩ gweterera mohoro ma maitũ tũramarehera tondũ nĩ maũma na tũramacambicũre. Tũgĩkorwo tũkĩhingĩrĩria ũguo. Nĩ thengio mwĩroreri. Tini wanyu mũnio wa Mwangi. Ona niĩ ndigĩtagwo Joshua Mũturi kuma mwena wa Tetu. Hau nĩ nyendaga gũteterithia mũno ndiriganagĩrwo nĩ gwitũ ndikariganĩrwo nĩ kũrĩa tiona ti wega na no igua nĩgetha ona ndagwetagia Tetu kĩ ũkamenya nĩ atũrĩkagia na ndirĩ mũtũrĩku. Otherwise rathimwo gĩa na mũthenya mwega mũthenya mũrathime ũrĩme gũkumia. I love you. Bye. Peace. Out.